Milking Jelly maria makoragwo mari soft na magatigirira ati ng'ombe yaku ni irakamika wega na njira njega o ati ndingihitha iria. We murimi wa iria ni ukeyumiria wone uria maguta ma Sawa Milking Jelly mokite gukuguna urimine waku. Ni gatano ka tariki 27 mweri uyu turi Pwani Oils magitwikania kanjai na kegio. Ni ukeyumiria. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Vultures are gathering, Ladama. With every bit that falls, power shifts. I want them to feel the emptiness I feel. All of her property and assets shall be left to Amichir Achesa. A legacy unravels. Mimi ndio sheria, mfalme wale Murat. Who will be left standing when the last beat falls? Shanga Season 2, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus. Stay connected to DSTV Channel 163 and GoTV Channel 3. Kuma Kirejaga. Kire Biroiro Kia Jahi Mutaburo kwa Nyadarua Orerorera Kameme TV. Utuko wa tariki 8 mweri wa mugwanja mwaka wa 2025 mwihoko wakwa ni ati ni watidia wega mwiroreri wa Kameme TV o haria hothe uratomokira guku Kenya na nja wa bururi wa Kenya. Ni hinda ria mutaburko wa mohoro tukorwo tugikumenyithia uria bururi wa Tida na reke twambe tomokire matemo ma maria tuli namo. Mamwe maria tuguthagathageire mutaburko-ini wa mohoro. Ngihuguka uguo ndirakora mwana wakwa ina thakame guoko aranjira Ngai mam. Family imwe kuma itura-ini ria Duberi county-ini ya Kiambu gutigwe gicaka ya gikuo kia mwana wao Bridget Njoki wa miaka 12 uria ni murutwo wa grade ya 7 thutha wake kuringwo na rithathi na gukua ari kwao nyumba makirorera TV mari na nyina muthenya wa ira. Ahuri biacara kuma kaunti-ini itiganite iria iragomeirwo ni mirurungano ya Sabasaba gutigwo magitara hathara ya mamilioni ma mbeca thutha wa biacara ciao kuborwo ni ekina yaria maretuite arurungani. Atongoria mwena wa mung'ethaniro gukirira minister wa ugiteri wa thiini Kipchumba Murkomen makiuga ati riathani riake kuri maabitha borithi ria kurathana kuraga arurungani nirio riracungiriirie ikuo cia muthenya wa ira. Naikari kuma Manyata kung'ethanira na maabitha borithi tauni-ini ya Embu kiroko kia umuthi kurumirira guikio ngono kwa mubunge wao Gitonga Mukunji muthenya wa ira.
na hatakiri undu tangaja macio no matemo ni 40 cio ni turakunegereria na njira igwete kuma riu nginya riria turirikia mutamburuko wa mohoro na gitio kinene muno ni ngugikuria wetikire tutwarane nginyagia turikirikireria ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri na tugukorwo tuli na wagaki wa Muthoni ari muthathauri na njira ciiko mutamburuko wa mohoro no ambiriria na tukwambiriria na riboti iria ciaingira thiini wa nyumba itu ya mohoro ica ritauma kuraihu na ni ati uria urari mutari wa President William Ruto Moses Kuria ni areketie kwanirira gutiga wira areta mutari wa President William Ruto na anirira ogwo kugera rurenda rwake rwa X hwaine wa omothe akiuga ati we arenda guthie riu kurumbuania na maundu make areta mundu kiumbe. Moses Kuria atungatete thirikari ya President William Ruto areta minister thiini wa ministry ya wonjoria na ni atungatete ninge areta minister thiini wa ministry kana thiini wa uhoro wigie utungata kana utungata wa muingi na agacoka agagitungata areta mutari wa President William Ruto maundu-ini makigimainie na wonjoria na ucio ni uhoro uria wagetukinyira na nitugukorwo tukirumanira naguo o uria ugugithie yumiragia no kwa hinda riri reke twambe tucokererie maria tugukuhaririirie thiini wa mutamburuko na family imwe kuma mwena wa Nduberi county ya Kiambu iracaka ya gikuo kia mwana wao wa kairetu ka ukuru wa miaka 12 karia kararathirwo na rithathi ya mutwe kana kararathirwo rithathi ya mutwe kurumirira mirurungano ya Sabasaba iria iratafanirio muthenya wa ira kuringana na nyina wa kairetu gaka augite marari nyumba nako mathaine ma hwaine makirorera TV riria karaguthirwo ni kindu mutwe na karagwa thi toria turamenyithio thiini wa riboti ino ni Njoroge wa Kimani. Goko nĩ itũra-inĩ rĩa Nduberi kaunti-inĩ ya Kiambu muciĩ kwa Lucy Ngugi nyina wa Bridget Njoki kairetu ka ũkũrũ wa mĩaka 12 karĩa karakuire muthenya wa ira thutha wa kũhũrwo rithathi karĩ kwao muciĩ hĩndĩ ya mũrũrũngano wa Sabasaba. Kieha ruo na maithori nĩcio iratũtũnga muciĩ-inĩ ũyũ andũ a family arata na andũ a itũra makĩgirĩka mwana wao arakuire kĩ. Darari maandamano darari shukuru ni mwana wakwa arathirwo tuikarite nake thi metha-ini ndiratunyirwo mwana wa. Kuringana na Lucy Ngugi uria ni nyina wa kairetu gaka maratindite wega muthenya wothe no mathaine ma thinacara cia hwaine niguo maratungirwo ni mutino maikaire thi giti-ini giki mari na mwari makirorera TV riria mwari araguthirwo ni kindu mutwe aragwa thi na arambiriria kura thakame no na thakame imwe ndirahurwo. Turaiguire murumo munene na turaigua tari kindu gia tuthuka ta thitima uguo na ngihuguka uguo ndirakora mwana wakwa na thakame guoko aranjira Ngai mam ni ndireciragia ni guoko atemetwo ndirathie ndiramunyita guoko kumunyita guoko niguo ndironire mwana wakwa ni arerereka ni arenda kugwa kuma giti-ini na ndirakimunyitirira ndiramurora ndona ni mani araura thakame mutwe. Thutha wa mwari kugwa Lucy aretire muthuri we uria urari nja kihengo kwirio na maraguthukia mwana wao thibitari makiugaga mbu na thutha wa kuhurwo mbica ya mutwe niguo maronire arari na rithathi irakwamite mutwe-ini wake na thutha ucio aratorio ni nguraro icio. Na twakiheana history ndagitari maragika uria mangihota maramutwara rekwo CT scan ya mutwe ani mwana wakwa arakioneke na rithathi mutwe ikwamire brain na ni marageririe kumutangira makimuhariria na kumuthondeka kumwikira miruki tondu ni maraugaga ni mekwenda kumutransfer nigetha athie one neurosurgeon na tuikarite hau makigeria kumurisuscitate niguo mwana wakwa arahurukire. Leonard Wainaina ithe wa kairetu gaka karia karari kirathi kia grade ya 7 ni aratariria haria rithathi ino iragereire undu uria kindiritwo ni mama wa mwana uyu Josephat Ndungu uria uronania rithathi ingi ria marogotire mabati iguru ma nyumba yao. Turegwa kindu kiagamba kiragutha mabati iraturikia ha mwana akomete ha
iramugutha mutwe niguo ndiregire mamu awa igabu tondu ndirarinja ndiramukora anyitite mwana haha no kureti no natutera iguru haria kia gwita hau. Undu wa kumakania ni ati mucii kwa Njoki ni kilomita 2 kuma haria mirurungano iratabanagĩrio, undu uria riu wikirite kirigo ria rithathi ino irakinyire nyumba kwao. Ikapiga ikagoga mabati ikaenda ikatoboa ceiling. Mtoto alikuwa amekaa na mama yake, alikuwa na watch TV. Sasa mahali sasa ilimdunga hapa. Sasa hiyo ni kitu haieleweki. Mahali ilitoka na vile iliingia. So hiyo ni kitu ya kushangaza sana. Giko giki ni gikumithitio ni andu aitura na riu marenda kihoto kia mwana uyu githingatwo, guku makiuria thirikari itikire guthikiriria mateta ma mbeu njithi niguo gwithema ikuo makiria. Magicakaya gikuo giki uria wari mubunge wa Kiambu Town Judy Jomo na murugamiriri wa ward David Chogi ni makomithitie giko giki na nimeranire guthingata cira wa gikuo giki nginyagia ndagika ya muthia. Koguo ni nguria borithi atiriri ona makirutaga wira uria mararuta makorwo me careful about maisha ma andu. Uhoro wa kuraga ngandu ni uhoro wina kiha muno, especially mundu egwake nyumba akoretwo ni rithathi muci tondu somebody was careless araria propro kuria tagirire agathie kuraga andu. Wa keriri life bullet irahuthirwo niki thini wa maandamano na thirikari ni hanite plastic bullet agikono mwaga kuratha nuri gukihanitwo plastic bullet. Why use a live bullet? Bridget Njoki ni umwe wa makomi ma andu aria marakuire na angi maratigwo na nguraro cia rithathi kurumirira mirurungano ya muthenya wa ira, ona gutuika matirarurunganaga nao marari maundu-ini mao matiganite. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Njoroge wa Kimani. Na riboti yake hau na reke twambe tumurike riboti oro ingi kieha na maithori no ithiete na mbere na kugumira family itanyiheire 10 iria endwa ao maroragirwo ni mabitha a borithi hindi ya mirurungano kana mururungano wa Sabasaba muthenya wa ira mwena wa Kutus county ya Kirinyaga. Family ya Edward Dabiri wa ukuru wa miaka 25 itigitwo igicakaya thutha wa Dabiri kuragwo mururungano-ini ucio. Itu ria kieha nirigumeire family ya Edward Dabiri mwanake wa ukuru wa miaka 25 uria urahurirwo rithathi ya mutwe mururungano-ini wa muthenya wa ira tauni-ini ya Kutus. Aramuragire niki akatuondorea Edwin alikuwa kama brother kwangu, tulikuwa tunaishi hata plot moja lakini waliniondorea yeye. Arathitwo mburuburu ikaingirira haha ikumirira na haha hakambuka kwambuka na twagicoka. Dabiri arari mwihoko munene kuri family no magitariria ati matanya make makwambiriria mucii marakoretwo makinyanira kuona arakoretwo ahikania. Imagine sister ke atambiwa anje atatulizwa anje akona mama na mutumia nake. No ni turenda kihoto kia mwana witu gituike ya kuoneka tondu mundu ararikitie maundu make ma gukuthi. Nakuo mwena wa Kagumo o kaunti-ini ya Kirinyaga family ya Peter Macharia wa ukuru wa miaka 21 irakaira thirikari kihoto giake githingatwo thutha wa kuragwo mirurungano-ini ya muthenya wa ira. Macharia ni turaritie nake kiroko na kanjira wenda rathi mirurungano-ini tondu nginya ni aratirite wira kuria arathiaga ni undu wa mirurungano. Riu Macharia riria arathire tutina mina ndagika ta 30 tutiiguite ati mwana ni ashuti. Ni twathie mochari na twakonfirm ati ni Macharia makiria uguo twoka guku kwa DCI thaisi ni statement turoya nigetha kuma bau twambiririe na family ni ma appoint wakiri nigetha process yethi na mbere twethe kiboto kia Macharia. Nakuo mwena wa Naivasha kaunti-ini ya Naikuru andu eri ni maroragirwo ari hamwe na mwanake wa ukuru wa miaka 19 urio kurikanite ta Anthony Kariuki. Mimi napeanaga managu kwenye niko napeanaga inapeanwa soko. Sasa alikuwa ameenda kuendea pesa, akirudi ndio alipigwa risasi.
alipigwa maini, sasa hawajaweza kunini, wamemsaidia lakini hawajaweza. Otaguo family ya Peter Njenga igitariria uria arahurukire thutha wa kuhurwo rithathi hakuhi na duka ya wonjoria ya Buffalo Mall. Tukaenda hospitali tukumpata, then tukaenda kwa mochari. Hapo ndipo tumemkuta na tukaconfirm ni yeye. Na kuo mwena wa Kitengela kaunti ya Kajiado, family ya Brian Kimtai nitaririe uria rathindikire na mwiri wake thutha wa kuhingiririo ni thibitari wa Kitengela kuona matirari na marua kuma kuri borithi. Tukaenda polisi ndio tuchukue permit, wakatuambia wamechoka na wakasema twende nyumbani tukuje kesho saa 2. Kurerikana Brian wa ukuru wa miaka 21 arahurirwo rithathi ya mutwe, undu uria uratumburire nditimurano hiu ya arurungani na maabitha a borithi. Family no igikuwa maabitha aya marendaga kuoya mwiri wa Brian niguo mahithirire wira. After kushutiwa tulikuwa na hard time na mapolisi juu walikuwa wanataka kubeba hiyo mwili, so ilibidi tuchukue hiyo mwili tutoroke na mwili yenyewe juu walikuwa wanataka kuchukua mwili jana, ndio wafiche hiyo evidence. Na muthia kaunti ya Murang'a andu ana nio maroragirwo mirurungano-ini iria iratindire igitabanio muthenya wa ira. No ni turahotire kuoya atatu tondu acio nio marabataraga urigitari wa guthii na mbere, nio marokire guku thibitari no ya Murang'a ya level 5. Umwe ndanahota gukinya ni arahurukiire ngari-ini njira, acio angi eri ni marathii na mbere na kurigitwo na ni mathiete theater na riu mari kuria nyumba ya area itagwo ya ICU. Handu-ini ha Kameme TV jitagwo Ngina wa Wandiro. Uguo niguo maundu maragitindire muthenya wa ira. Ni uhoro wa kihani tukwihoka ati hihi kihoto ni kirirugama muthenya umwe na maundu ta macio makorwo magithira. Tukwamba guikiria ro hanini ni tugukorwo tugicokereria ihinda ritari coho ndugathie kuraya. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619#. The biggest Club World Cup ever held is here. The 2025 FIFA Club World Cup. Recharge your subscription on your current bouquet for 2 months and get upgraded free to the next high bouquet for 60 days. A competition across the continents. 30 action-packed days of top-notch football from 32 best club teams from around the world. The pressure coming down! Jesus. Oh, it's magnificent! Recharge your subscription today to never miss a moment of a competition like never before. On the move, download StarTimes on and watch every goal, every moment, anytime, anywhere. StarTimes Sports. Beyond passion. StarTimes. Enjoy digital life. Woza moka laiweka mwekuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama sawa kururumia. Nani Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka The Lioness. Tumada keda shahwaine kinyaza 11 shahwaine. Reremboka on ones and twos. Mr. Moto kama pasi DJ Jan 254. Wamwaberilio Monday tugakurehere #Afro Monday edition. Nagwa wakere tukaigira thini wa kanitha wa Reremboka. Nagwo wagatatu ni Wagwa Wednesday.
na guo muthenya wa birthday tuga pulo tugacoka makinya merĩ na thutha #TBT cia ugavere niyo throwback Thursday Kang na guo gatano tukamalo tukainĩkĩria wiki Easter thĩinĩ wa Cocktail Friday. We got the juice. Anguka now, twende down low now. Ngatho muno ni guikara mutambo-ini ni twacokereria tuthie na mbere na mutamburuko wa mohoro na tuguikara riboti-ini ciegimainie na mirurungano maithori na kigiriko nicio ciatinda nyumba-ini ya kuiga mĩĩrĩ ya City guku Nairobi. Family igikura na mĩĩrĩ ya endwa ao aria marakuire thutha wa kuhurwo rithathi muthenya wa ira. Family ici ni ihoete kihoto gikinyanirio guku magiukirira mĩario ya minister wa ugiteri wa thinie Kipchumba Murkomen kuria mabitha borithi mahure rithathi andu aria megukuhiriria ceceni cia borithi toria twamenyithio ni Wambui wa Njuguna. O niguo gwatinda nyumba-ini ya kuiga mĩĩrĩ ya City guku Nairobi. Family igikũrana mĩĩrĩ ya endwa ao aria marakuire muthenya wa ira hindi ya mirurungano ya Sabasaba. Marina kigiriko na maithori nyina wa Elvis Musavi, mwanake wa ukuru wa miaka 25, oigite murwe ndarari mururungano-ini indi arari mihango-ini ya kuinuka akiumira wira na rahurirwo rithathi mwena wa Kangemi na gukua hau. Nikaona wanasema Kangemi kuna mtu ameuawa mmoja, nikasikia uchungu, nikakimbia kwake nikaenda kuangalia, wakasema hayuko. Sasa kidogo tu ndio napigiwa simu na kwa ndugu yangu simu ikakuja iko hospital. Hatu kuongea naye tena kitu kingine. Hakuwa na mawe, hakuwa na chochote, hakuwa na silaha yoyote. Kwani siku hizi polisi anaogopa t-shirt ya white na jamaa anatembea tu poa. Sabina Ogonso nake egwikinyitie guku gukurana mwiri wa muthuriwe uria nake urahurirwo rithathi ni mabitha a borithi mwenoro uyu wa Kangemi, na kuringana na family ni ati Paul Makori arathiete nduka hakuhi na kuria maikaraga na agicoka nyumba arahurwo rithathi. Alikuwa tu kwa nyumba only 5 minutes tukaambiwa ameshutiwa kwa barabara. Ni kutoka tu ende credit kwa barabara. Ndio kufika tu hivyo mzee walikuwa na yeye, askari tu akawaambia kutoka mbali, akawashotea akaambia mzee enda kwa nyumba. Ndio wanageuka tu hivyo waenda kwa nyumba na kushutiwa. Family ici nĩ ciũkĩrĩire honge cia borithi kumana na ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku gũkũ makĩendekithia andũ makanyitwo na kũhingũrĩrwo thitango ithenya-inĩ rĩa kũragwo. Risasi ilipigwa kutoka kwa mgongo ikatokea kwa kifua. Sina mbele na sina nyuma. Vile mtoto wangu anaweza fika Western, nimfikishe huko, nimtoe hapa nimpeleke nyumbani, imekuwa ngumu kwangu. Njũragano ici nĩ ciũkĩrĩirwo nĩ ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ arĩa moigĩte mĩario ya minister wa ugiteri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen ya gwatha mabitha a ugiteri marathe arĩa mekuoneka magĩkuhĩrĩria ceceni-inĩ cia borithi gũkũ magĩkinyĩrĩria gũthingata kĩhoto kũrĩ family iria ihutĩtio. This government must understand that we are beyond, being coerced. We are beyond being silenced. We will continue to air our voices. Maya magithiaga na mbere mũcirithania munene Martha Koome nĩ atetetie wagarari wa kĩhoto kĩa Kenya gũtabania mĩrũrũngano na kwĩyaria ta ũrĩa gatiba ya bũrũri yendekithĩtie. These moments have reminded us of the delicate balance that must be maintained between constitutional rights to peaceful assembly and protests and the imperative of people-centered professional policing. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna. Ajuria matiganĩte kaunti-inĩ ya Nairobi na kaunti-inĩ ya Kiambu matinda magĩtara hathara ĩrĩa ĩraumanire na ũici wa muthenya wa ira, mĩito ĩkĩhithania na rũrũngani na gũbora matuka mao mwena wa Kaha West
na Roysambu ari kumwe kurarutirwo kana kuria matuka maratuirwo kwa muhiano matuka ma supermarket hamwe na matuka mangĩ tũrĩa twamenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno nĩ Bataru wa Mwangi. Mwena wa Kahawa West gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ kũmwe gwa kũrĩa ekinaĩ maratindire makĩgangara nakuo ũthũkangia wa matuka ma supermarket na mafegi arĩ ũndũ ũrahanĩkire na njĩra nene. Duka-inĩ ya Selmat Supermarket aici aya maratua mĩrango na kũingĩra thĩinĩ kũrĩa maraire indo cia thitima na gũthũkangia indo cia mũigana ũtagũrĩkanĩte. Kijuga nĩ goons tondũ marayũkĩra marabunja mũrango ũyũ wa entrance, maraingĩra maraya ma TV, microwave na ma dispenser. Marathukangia indo iria ciarĩ gũkũ downstairs, mĩtu na maguta maraikora nĩ marakua. Amwe maĩ na mabanga, in fact na banga imwe gũkũ. Kũringana na ũmwe wa arũgamĩrĩria gũkũ David Kimaru, ona thengi ya kũgeria kũrehe maabitha borithi na arangĩri kĩũmbe, ũndũ ndũnagiria nyanake ici kwĩhiũhĩria na kĩrĩa matarĩmĩire. Ona rĩu nĩ kuona mũrango ũyũ nĩ gũcina njinĩte, ona ũrĩa nĩ gũcina ndĩracinire nĩ ũrĩa kũrahanaga tondũ ũrĩa maravunjire ũratuĩka C, ona rĩu ndingĩrahotire kũũhinga. Macoka marakĩhũra icicio kũrĩa arangĩ marokaga nĩgetha na mabanga kũhũra icicio ti andũ a gũkũ tondũ acio kũringana ũrĩa marehamiĩte rĩ nĩ andũ marebangĩte. Duka-inĩ ya supermarket ya Magunas gũkũ Kahawa West kĩrĩa gĩtigĩtwo gĩa kwĩrorerwo no duka ĩno hũrange arĩo mĩeri ta 3 kuma rĩrĩa yahingũrirwo. Aikari magĩtarĩria atĩ ũici ũyũ ũrarĩ mũbange, kuna indo irarutagwo supermarket-inĩ igĩkagĩrwo ngari itaramenyeka. Ndikarĩte mĩeri 3 na rĩu nĩratuĩkire ya kumbomorwo. Rĩu mwene arathire hathara. Okorwo nĩ chemistry ta ĩno nĩ ya ndawa nĩrathire hathara. Chemistry supermarket ĩngĩ ha rũgongo nayo ndikarĩte ona mĩeri 3 nayo nĩrairwo ĩrathira. Serikali imeshindwa na kazi yao. Kama hawezi shunga mwana mtu kama huyu mkulima mdogo, vitu zake zimeibiwa zote. Hii ni kumaanisha serikali iko against wanabiashara. Makara huku kama walikuwa wa prison wengi kama 1000, lakini kazi yao tu walikuwa wanakaa tu hivi wanaangalia tu vitu za watu zikibebwa. Na wako tu hapa after zenye zimeibiwa, after imeibiwa ndio wanakuja. Magunas ĩrathũkangirio ĩndĩ na duka ya chemistry rĩ hano ĩraborirwo mitu ĩkĩia nginyagia dawa. Gũkũ ningĩ magĩtharĩkĩra mafegi na kũmathũkangia ta Family Bank ũndũ ũmwe na fegi ya Equity. Na inyuĩ anake aitũ inyuĩ mũratũmĩka, mũtige gũtũmĩka tondũ rĩrĩa woka waiya ndaipata icio watwarĩra mwana waku, ona mwana ũcio mwanake ũcio ena kĩrumi na egũtũra na thĩna nginya kana kau atwarĩra irio icio karĩa. Mwene supermarket ĩno na andũ arĩa marutaga kuo wĩra rĩu ũmũthĩ matinaroka. Rĩu ruo rũrĩa mena ruo ngoro ona mwana waku one mũnini nĩ egũkua mathĩna mau. Hena sister yaku, hena brother yaku, hena beshte yaku no wathukangia supermarket ĩno no wakua indo ciothe wathiĩ nacio. Andũ mũirĩtu ta ũyũ nĩho eraragĩra nĩaga wĩra arafu megũthiĩ nako. Nakuo mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu duka nene ya Maathai ĩtigĩtwo ĩgĩtara hathara thutha wa maitũ kũingĩra kuo na kũiya indo hwainĩ wa ira kũrĩa ekinaĩ maratoririe maabitha borithi mbere ya gũtabania ngero ĩno. No ũici-inĩ ũyũ wothe aikari magatigwo na ciũria kĩondo rita cigemainĩ na ũramaiya kuona nĩ mareganĩte na ũhoro wa atĩ nĩ andũ marigainie na arĩa maikaraga matũra marĩa maraiywo. Uge wao arĩ atĩ arĩa maramaiya marakorwo mabangĩtwo gwĩka ũguo kuma kũndũ kũngĩ. Marahana nĩ andũ a kũreho na marahana ta arebi tondũ aingĩ marapucagwo baki na magacoka rĩngĩ na nĩ mararĩ so armed to marakuĩte ibanga nĩ marakuĩte nyundo cia kumomora nyũmba tondũ mĩrango maratuangaga na indo icio marakuĩte. Arĩa angĩ magĩkia mwaki kũrĩa rĩ thirikari cirathi kũrũa na arĩa marakia mwaki no aya marabunja matiroria kĩũria kwahorera nĩguo maratuĩka ningĩ magoka gwĩrehe. No twarũthirie tondũ twarĩ gũkũ mabarabara-inĩ rĩ ti andũ a gũkũ. No matarĩria atĩ thutha wa ũici gũtabanio indo ici irakorwo igĩkĩrwo ngari-inĩ na kwerekerio kũraya na kũrĩa ciĩywo. Oro maabitha borithi meroreire gũtarĩ makinya marũmu marawacoka kuoyo. Sisi ni vijana wenye tunajirelea pale, tunabeba pale. Sasa kesho tutabebea wapi kama tunaambiwa ni sisi na sisi? Ahũri biacara na onjoria magĩthiĩ na mbere na gũtara hathara itangĩtarĩrĩka. Kĩũria kĩnene no ũrathũkangia indo ici na hihi ũteti nĩ ũkuruhanĩtie harĩ ũthũkangia ũyũ. Harina Kameme TV kuma Kĩborĩro kaunti ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Reke tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kũrũmĩrĩra mũrũrũngano wa mũthenya wa ira mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Onjoria matigĩtwo magĩtara hathara nene thutha wa biacara ciao gũthũkangio kũringana na mwene supermarket na mũkawa wa Nice Jiro Mkombozi. Biacara yake iratharĩkĩirwo nĩ arũrũngani arĩa maraumĩte mĩena ĩngĩ kũrĩa maraire Jiro augĩte kumana na ũthũkangia ũyũ atigĩtwo agĩtara hathara ya makĩria ma ciringi
milioni 50 ta uria turamenyithio no Wainaina wa Kiarie. Nĩ hathara ĩrĩa ĩtũngĩtio supermarket hamwe na mũkawa Nice Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa rũrũngani kũhithũkĩra biacara ĩno marathũkangia indo na kũiya. Kũringana na mwene biacara ĩno Njirũ Mũkombozi, gĩkundi kĩa nyanake iraumĩte mĩena ĩngĩ marahithũkĩire biacara yake na gũtoria hinya maabitha borithi. Polisi walitoroka, walikimbizwa, wakawacha polisi wachache ambapo walijificha kule waliingia. Hao polisi wachache wangewezana na hao vijana walifunja madirisha, milango, wakaingia, wakapora vitu za nduka na hoteli, wakabeba mazani zote, wakakula chakula, wakakunywa wakiwa na watoto na mama na baba sao, na wakapora kila kitu. Maraingira, maraiya na maratiga mathũkangia indo makĩmũtiga na hathara ya makĩria ma ciringi milioni 50. Kwa hivyo nitarudi bank ndio nikope zingine kama milioni 50, ndio nilipe milioni 50 ile nilikuwa nimekopa, na halafu niongezewe zingine niwe nikilipa, ambaye ni haibu kubwa sana kwa watu wa Mwea, ambaye ninawasaidia kuuza mchere yao na ninawasaidia kuajiri vijana wasichana wao. Mkombozi augĩte ũthuthuria nĩ wagĩrĩire gũtabanio nĩguo gũkũrana arĩa maratũmanĩte biacara ici cianangwo. Vijana wetu wasitumiwe vibaya na wanasiasa na wafanyabiashara. Wacha kila mtu afanye kazi kwa bidii na atapata. Na pia wafanyabiashara wale wanatumia vijana vibaya ili watume ngunzi walipe kama vile ilikuwa jana. Mkishawanjua leteni ripoti, watashikwa. Hawa wafanyabiashara walitumwa, hawa wanasiasa walitumwa ndio haribu biashara zetu, ndio hiyo isirundiwe tena. MCA wa Wadino ya Tembere Peter Karinga akiuga nĩo marĩgitagĩra biacara ciao gũkũ agĩũkĩrĩra mbeũ njĩthĩ arĩa maranyitanĩra gũthũkangia biacara. Si kujua sababu gani ambayo ilifanya hao vijana waingie huku na wavunje. Wakavunja mali na wakafanya mambo mabaya. Wakakula mbuzi, wakakula kuku, wakachukua kila kitu. Sisi sasa watu wa business ya Gurubani tumejua huu mgomo si wa kawaida, si ule wa Gen Z. Hizi ni goons na tutashughulika na goons kama vile zinafaa kushughulikiwa. Hathara ota ino nĩyo ĩtũngĩtio supermarket cia kaunti mwena wa Kagio na Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ekinaĩ makĩingĩra kuona kũiya indo na maratiga mamundia mwaki. Ucio nĩ Wainaina wa Kiarie, nĩ mwandĩki witũ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Nĩ ũhoro wa kĩeho ũrĩa indo cirathũkangirio na ikuũ kuonekana, na o rĩngĩ no tũkwĩhoka kĩhoto nĩ kĩrĩrũgama. Twambe tũikĩrie nĩ tũracokereria. Gatano tariki 27 mweri ũtũri, kambuni ya Pwani Oil nĩ ĩgacera matũra ma Kanjai na Kĩgio mwena wa Gĩthũngũri kũnyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria. Nĩ magoka gũkuonia njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sawa Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ soft na magatigĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka wega na njĩra njega ũũ atĩ ndĩngĩhitha iria. We mũrĩmi wa iria nĩ ũkeyumĩria wone ũrĩa maguta ma Sawa Milking Jelly mokĩte gũkũguna ũrĩmi-inĩ waku. Nĩ gatano ka tariki 27 mweri ũtũri, Pwani Oils magĩtuĩkania Kanjai na Kĩgio. Nĩ ũkeyumĩria. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka mũrĩmi tũrarongoreria ũgethi wa maĩ kana water harvesting. Maĩ nĩ mageraga na mabarabara kana makanyitwo nĩ mabati magaitĩka thĩ magathiĩ makora. Rĩu ũgethi wa maĩ tũgeragia kũnyita maĩ mau
tukumahibathi handu ta demu-inĩ teno niguo mahote gucoka gutumika. Demu ĩno nĩ ya lita 500,000. Uguo demu ĩno tũngĩtua kuga in terms of volume nĩ matangi 50 marĩa manene tuga ma 10,000 liters. Gũkũ kwarĩ kũndũ very very dry, ona kũndũ ona shade gũtiakoragwo. Why here? Tondũ ũndũ ũmwe nĩ nyonete atĩrĩrĩ, gũkũ irio nĩ ithiaga naihenya mũno. Ndingĩrĩra gũkorwo ndĩ gũkũ tondũ nĩ nyonete bata wa gũkorwo wĩna maĩ na gũkorwo rutarĩ twĩna ndamũteo. Mũrĩmi no ndĩmũrie eke research yake kwanja. Ũrĩmi nĩ ũndũ ũrĩ mbeca, wĩna mbeca andũ matige gwĩtĩkĩra ũrĩmi. Ũrĩmi ũkĩrĩte nginya sometimes kwandĩkwo wabici-inĩ. Nyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũmenye kũgetha maĩ, na to kũmenya kũmagetha nĩ kũmenya kũmahũthĩra na gwĩkĩra mbeca mĩhuko. Naweza kuwa sina godfather, sina any support system, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, in one way or the other, one day one time, mambo yangu itakuja kuwa sawa. One day one time. Kwegwatira skize tune one day one time. Hihinya *811 *227 hasha. Wegwatira skize tune one day one time. Thimo-inĩ yaku umuthi *811 *227 hash. Na nitwacokereria mwiroreri wa Kameme TV tutire turauma riboti ne ciegemainie na mirorongano ya muthenya wa ira, na atongoria a mung'ethaniro ni maheanite notithi kuri thirikari ya gutacukia ikinya ria kiwatho kurumirira ikuo na uthukangia wa indo uria urahanikire mirorongano-ini ya kuririkana muthi wa Sabasaba. Makiaria na andiki a mohoro, atongoria ya maugite ati nyanake iria ciratharĩkĩire andu na njuragano cia borithi cirahanĩkire na rutha rwa atongoria a thirikari. Hathara ya mbeũ njĩthĩ kũragwo na ũthũkangia wa indo ĩrĩa ĩreyumĩririe mĩrũrũngano-inĩ ya kũririkana mũthenya wa Sabasaba rĩu ĩtũmĩte thirikari ĩkamũrĩkwo na ndurumeni cia hakuhĩ. Rĩu atongoria a mũng'ethanĩro makiuga atĩ rĩathani rĩa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen kũrĩ borithi rĩa kũmahe hinya wa kũratha nĩrĩo rĩrahũthĩkire mũthenya wa ira na gũcũngĩrĩria mbeũ njĩthĩ matanyihĩire 12 kũragwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi. Armed police officers patrolling our streets shouted very clearly, niko na ruhusa ya kukuua leo, utalala kwa fridge. A confirmation of Interior CS Murkomen's shoot to kill order issued to the police recently. We demand to know the number of Kenyans who died yesterday, as bodies were seen lying on roads across the country. The 11 persons being taunted might just be another hoax. Nyanake iria cirathukangirie indo kuingi gwa kuria kurari na mirurungano gicigo-ini kia Mount Kenya cirarikana gukorwo cirari na irathimo na uteithio wa thirikari. The pattern of the attacks point out to a well-orchestrated targeted of Kenyans from Mount Kenya region who have seemingly parted ways with the Ruto anarchical regime. Serikali ndio inapanga yale mambo yanafanyika kwa sababu number one, hawashiki wale ambao wanafanya na wanaonekana kwenye maredio, kwenye ma TV. Kenya National Human Rights was attacked. The goons can be seen vividly, lakini hakuna chochote kimefanyika. Hena guoko gwa thirikari thiini wa goons ici ira transportagwo kuma itura rimwe nginyagia riria ringi magathi gucina, na no kuroneka maratangetaga o nduka na biashara cia andu aria marutagira wira ku na nginyagia guku Nairobi iria cicia Mount Kenya. Atongoria a mũng'ethanĩro makionekana kũrarama na mũgambo mũnene, maugĩte atĩ rĩu thirikari ya President William Ruto ona ndĩrabatara gũkinyia mwaka wa 2027. In solidarity with all progressive forces across this country, declare that enough is enough. 2027
is too far. We cannot allow another day of unchecked killings, another week of a security system that has become indistinguishable from colonial repression. This is not a war you can win unless you want to destroy this country. It is about the youth. It's about the young people who you went around promising heaven. And what you are doing now is digging deep so that they go under. Na njĩra ĩmwe ya kũng'ethanĩra na thirikari rĩu mũng'ethanĩro nĩ ũrĩtie Kenya kũng'athĩria biacara na mĩhang'o ya thirikari. Boycott all businesses, services and institutions owned, operated or publicly linked to this regime and its enablers. Ningĩ maugĩte nĩ meharĩirie gũtacũkia ikinya rĩa kĩwatho magoti-inĩ ma gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri rĩtanata rĩrĩ rĩgĩtwarana na mũrũgamo ũrĩa ũkũheanĩtwo nĩ amwe a ambunge. We put this regime on notice. The architects, enablers, financiers and executors of this regime's violence will be held personally liable, both locally and internationally. The day of reckoning is coming. No badge, no title, and no political alliance will shield you from justice. We make an urgent call to the International Criminal Court, that is the ICC, to speedily investigate the President of the Republic of Kenya for the heinous acts of crime against humanity. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Onjoria na ahũri biacara mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ moretie mbeũ njĩthĩ gũtigana na mũrũrũngano kana mĩrũrũngano na mathuri atongoria arĩa mekoranĩria na thirikari nĩguo gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa marĩ namo. Onjoria aya moigĩte mĩrũrũngano rĩu nĩ yagĩte mwerekera na kũnyitwo mĩgwate nĩ ekinaĩ arĩa marahũthĩra mweke kũiya, gũcina ũndũ ũmwe na gũthũkangia biacara, rĩu makĩenda thirikari ĩmarĩhe hathara ĩrĩa yumanĩte na mĩrũrũngano ĩno. Mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio gũtiganĩria mĩrũrũngano ĩrĩa yoete mwerekera wa gũthararia thayũ, gũcina wanangi wa biacara, onjoria na ahũri biacara mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, makiuga ekinaĩ nĩ maingĩrĩire mĩrũrũngano ĩyo. Makĩaria gũkũ Nairobi, ũtongoria wa ahũri biacara na onjoria moigĩte rĩanĩrĩra rĩa mĩrũrũngano rĩtuĩkĩte kĩagago na kĩrĩro kũrĩo nĩ ciĩko cia ekinaĩ gũtharĩkĩra biacara na gũcicina, rĩu makĩenda kũrĩhwo hathara. Gũtuĩkĩte hĩndĩ ciothe cia maandamano ithuĩ andũ a biacara nĩ ithuĩ tũraumia, ona tũhanĩte nĩ tarĩ ithuĩ tũrareherwo maandamano maya, tondũ rĩrĩa mokire makũiya na magũcinĩra kwaria magũcokia zero. Na serikali iweze kuangalia biashara ambazo zimeharibiwa, waweze kuja na mpango wa kufidia wale wote ambao wameadhirika katika biashara zao. You have to know that we only have one Kenya. Other nations are running to Kenya for safety. Therefore, there is no way we can allow you guys to destroy our republic that we have actually enjoyed independence for the last very many years. I want to tell the demonstrators that, okay, demonstrations are good, but you have to do it in a peaceful manner, according to the law. Na thutha wa mĩrũrũngano ĩno kwaga kũhanĩka mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi kwa rita rĩa mbere, onjoria aya nĩ macokeirie thirikari ngatho nĩ kũhinga barabara na kũgacĩrithia ũgitĩri, rĩu makĩhithũria ũrĩa maranyitanĩire na rũhonge rwa borithi kũiga ũgitĩri wa biacara ciao. Nyitanie na thirikari, the National Police Service, tukĩmera na ithuĩ metĩkĩre tũtige gwĩtwo goons kũrĩa tũtindaga mawĩra-inĩ maitũ, tũgitĩre mawĩra maitũ nĩgetha na ithuĩ tũhote kũmateithĩrĩria, na nĩ tũrahotire kũnyitanĩra kuma ũtukũ wa iyo nginya mũthenya wa ira ũtukũ, na tũraraire mathoko-inĩ maitũ na kũrĩa tũrutaga biacara citũ. Moigĩte rĩu nĩ mekũmba kamĩtĩ ya ũgitĩri manyitanĩre na maabitha a ũgitĩri gũtigĩrĩra gũtirĩ mwekinaĩ woya kamweke ka mĩrũrũngano kũmanyamaria, ningĩ makĩenda mũingĩ ũtige kũmakuruhania na mĩkora. Na tũgĩcoka mĩhuko tũgĩcoka tũkiuga nĩ tũgũteithania na andũ aitũ arĩa tũtindaga biacara-inĩ nao, anake aitũ arĩa anini me mũciĩ me gũkũ wĩra-inĩ, na tũkĩra atumia mainũke mĩciĩ nĩgetha tũtigwo arũme kana athuri arĩa makoragwo thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi tũrangĩre Nairobi itũ, na tũrateithania na borithi mũthenya wa ira, tũrahota kũgitĩra biacara citũ, na nginya kainĩ gaka tũrarĩria thayũ ũrĩa ũronekire mũthenya wa ira nĩ kũnyitania na thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo mwena wa police service, na thirikari nĩ gũtũthikĩrĩria atĩ ithuĩ no twende kũrangĩra biacara citũ. Na nĩguo gwetha kĩhonia rĩu mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio gũthura atongoria ao arĩa mekunanĩra njũng'wa na thirikari ya President William Ruto. We urge you to form a representative team with clear leadership that can engage our government institution constructively on your issues instead of strict action that only hurt innocent Kenyans, children,
and people who are not able to protect themselves. Njira Gen Z mwe ciana citũ tutiragiria mwandamane mugetha kihoto kianyu no mutige gututhukiria mawira to ni muratucokia thutha kuraihu muno ni no ndihoe ndita muhuri biacara thiini wa Nairobi hindi ciothe kwagi undu wa maandamano thirikari igatuhe security iria yagiriire to tariu ni mwagirio guka Nairobi mugekirwa road block farafara na wale maretikirio guka maroka gutunyari. Kameme TV gikuhe uhoro gitau wa Wanjiku. Korokire nditimurano gatagati ka maabitha a borithi na gikundi kia nyanake iria igwakitie miaki barabara-ini na guthararia biacara magitetia guikio ngono kwa mũmbunge wa Manyata Gitonga Mukunji agikuruhanio na mirurungano ya Sabasaba ya muthenya wa ira. Maabitha a borithi mahinyiriirio kuhuthira rĩera rĩa kuruta maithori kuharagania nyanake ici iria irambĩrĩirie kururungana o hwai wa ira, makiuga mũmbunge wao aranyarirwo kumana na mũrugamo wake wa kurutithania wĩra na ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua. Tukisekera gatuma Mukunji avote kunitwa turagwa rumors makiuga ni asitakwa na mavite makweza kufund violence. Mwisho Mukunji te mundu kufund violence yothe twize nditumita mundu umwe akoraga a very calm leader ni mheshimiwa mwega muno. Ithariri mheshimiwa Mukunji avotire gutwara police station ya Kibi na kuma vau anavorithi matise kurathiete atwarirwe osene vorithi ya DCI tutise mamutwarire aiko thimu yake mteja muka wa kende ise kura Mukunji ari turava thirikari twanginya andu othe makwende ara matira kwenda twanginya umanyite tone tutinge kwenda wenda wanathira na wathira na ndogathe ku force mundu akwende. Kama watu wanasema one term ni one term, kama watu wamesema watakupatia chance nyingine watakupatia, lakini kwa sasa kama watu wamesema kama mheshimiwa Mukunji amewithdraw support yako, don't intimidate with DCI. Na naomba DCI be independent. That's why kwa ile nini yenu mnasema kwamba ni utumishi kwa wote na si utumishi kwa Kasongo peke yake. Ale kedhere. Hapa sisi wengine hapa tuko na vijana, yani tuko na watoto ambao wanakula kedhedi. Kwa hivyo hawezi kuja kututisha ama kutuhangaisha. Sisi tutasimama na mjumbe wetu Gitonga Mukunji sababu na yeye anasimama na sisi. Liwe liwaro. Liwe liwaro. Mimi simu ambazo nimepokea mpaka sasa hivi. Watu wananiambia mpaka wazazi na watu wote wananiambia msilale, msifunge hata na macho mpaka Gitonga Mukunji aweze kuachiliwa. Na sisi tuambie serikali, msifanye ati kushika Gitonga Mukunji ati ndio mtakuja kuintimidate sisi. Hapana. Sasa sisi ndio tutapata nguvu zaidi na ndio mnafanya hata sisi tukaweza kusikana kwa sababu ya masida hizi mnatupitishia sisi wanabiashara na watu wengine. Riboti yo kuma kuria kaunti-ini ya Embu ni atuhe mweke ungi wa guikirio ro hanini. Tucoke tuthie mwena uria ungi wa studio na kuo tumenyeshia mathako cihana atia ndugathengie mutambo.